korwo tukimurika maundu mau mothe na ningi no tugukorwo tukimurika nitukoretwo tukiona ica ikuhi tafarira itiganite thiini wa gicigo kia Mount Kenya ni cirurumuritwo muno makiria cia ukuria gikorwo ri farafara na President William Ruto ni akoretwo ica-ini ikuhi agikinyiriria ati ndugu yake ngwataniro yake na gicigo kia Mount Kenya ne mata muno makiria ndari aramarekia tugukorwo tukiona hihi kana gugikinya mwaka wa 2027 ni egukorwo arikiriirie tafarira icio arurumurite na hihi ri andu a Mount Kenya ri ni mafiti gukorwo magiciria keri kana macoke thirikari-ini in terms of gukorwo bakimatia ndugu na thirikari nigetha makorwo makigunika na tafarira cia uthii wa na mbere mau mothe tugukorwo tukimurika thiini wa tafarira ya arahuka rikiratha ningienda muno makiria gukorwo ngigwa mawoni maku muno makiria tukirongoreria icigo cia Mount Kenya wi haria hothe uri tukiambiriria kuria mwena wa Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, Laikipia, Kiambu, Naikuru, Meru, icio ciothe Tharaka Nithi, Embu ni tugukorwo tukiaraniria nawe ukorwo gitwira we mwena uriku maundu matariatia ni uraigwa hihi tafarira na tafarira cia thirikari iragukinyira na njira iria yagiriire kwa ihinda riri reke tukorwo tukingetia uria riera ritarie thiini wa icigo itiganite mabururi matiganite matauni matiganite no mbere ya twikitie uguo wothe ri ha undu wa bata tubatie gwikana twikaga nigetha gutigirira ati maundu ni mathie na mbere manyorokete ndona mundu gwitwo JM Karanja nginya erede muno gutigirira ati ni tuiga tafarire no mbere ya Ngai nigetha maundu magirire na njira iria yagirire. Thank you Chamo ni undu wa kuririkania uhoro ucio. Rekei tuhoe. Mwathani Ngai baba ni tuka mbere ya kurucini rwa umuthi tukigucokeria ngatho ni undu wa gutwarahura twi thayo ni ndahoera aria othe maratwirorera rucini rwa umuthi umatongorie na ukorwo nao thiini wa mihanga ya rucini rwa umuthi. Ndahoera aria othe maratereba tafarira ino matongoretio ni muheani mwerekera wakwa kana director mundu gwitwo Chamo Kila Brian acio othe ukorwo nao umatongorie magithie na mbere gutereba tafarira ino. Ndahoera ageni aria tugukorwo nao kiria giothe megukorwo makiaria ciugo ciao cikorwo ciri cia kuguna eroreri aitu rucini rwa umuthi. Ndahoya mayo mothe nditikitie thiini wa ritwa ria Jesu, amen. Ngatho muno makiria ni undu wa uhoro ucio ri reke tukorwo tukingetia uria riera ritarie icigo-ini itiganite tauni itiganite mabururi-ini matiganite.